Wiyandĩkithia rita rĩa kerĩ waria mĩgũnda yao ĩhutĩtio nĩ waki wa barabara ya Keno gũthiĩ Marwa mwena wa Kangoco ũrũgamĩire haha. Maabitha rũhonge rwa waki wa barabara KENHA na arĩa kuma komishoni-inĩ ya mĩgũnda NLC makĩhingithio mabuku marĩa mekwandĩkithagia aikari na kũingatithio. Maabitha kuma KENHA na arĩa marekwĩrwo gũkorwo magĩkururia marĩhi ma aikari aya magĩkora hatĩka-inĩ thutha wa mũingĩ ũrĩa ũkũiyũirwo nĩ marakara kuga wĩyandĩkithia ũrĩa meyandĩkithirie mĩaka ĩna mĩhĩtũku warĩ mũiganu, magĩkũya ũyũ wa ũmũthĩ ũratabanio kweheria amwe ao raini-inĩ ya marĩhi. Twabuata mbeca citũ rĩ mararĩha ũyũ makarũga ũyũ makarĩha ũyũ rĩu moka na maita merĩ andũ magayanio maita merĩ. Hena andũ nginya matarĩ list-inĩ matiramenya kana nĩ mbeca metereire kana mĩgũnda yao yagĩthiĩ ũguo tũhũ. Tũtũraga twĩragwo nĩ tũkũheo na tũtirĩ twaheo, na arĩa angĩ nĩ tuonaga makĩheo tũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ tũrĩ Akenya erĩkũ na nĩ twathuranire. Waki wa barabara ĩno ya kuma Keno gũka Marwa wabataire gũka arĩ kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire aikari a kũrĩa barabara ĩno ĩgereire, no mĩaka ĩna thutha ũcio aikari a Kangoco no kĩrĩro na mbu. Tũrĩa arũaru a thibitarĩ beyondi tũtirĩ mbeca cia kũrĩha cha kana gwĩka atĩa nĩ mbeca arĩa angĩ no gũka twarika na cietu gũka iria ciautwo nĩ NLC na KENHA cirĩhana ona kĩmenyano no ũtarĩ kĩndũ ndũngĩona mbia ciaku. Rĩu nginya ciari gũkũ nĩ marwarire pressure arĩa angĩ mena mĩrimũ ya cukari. Ngucanio ĩno ĩgĩcũngĩrĩria DCC wa Mathira ya irathĩro Deborah Mwarania gwĩkinyia haha kũhoreria marakara marĩa megwĩkinyĩtie wabici-inĩ ici, akĩmerĩra atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ mũgũnda wake wahutirio ũtekũrĩhwo. Pengine kuna matatizo kama vile family disputes, succession haijakamilika, kwenda kuhakikisha kwamba haya mambo either ndio yanasababisha kuchelewesha malipo ama jinsi ambavyo majina yanapatikana ili waweze kulipwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangoco Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.